Karibu sana mwiroreri wa Jungwa Diaspora Television na umuthi hurite kambi thiini wa gicigo gia Kahawa West gukuguo ni kaunti-ini ya Kiambu no turioro na thutha wakwa mihango ya gukorwo matinga makiumbura kana magithikuria mahiga oro hamwe na macuma maria maragikoretwo makimomoka muthenya wa ira gukuguo nguririkania muthenya wa ira ni kurakorirwo na ituika ria nyumba imwe ya ngorofa mugwanja gukore gikimomoka gukuguo gicigo-ini gia Kahawa West. Nondu wa mwanya ni ati kana undu ria mwega ni ati aikari a nyumba ino ni makoretwo magikiheo notithi ya gukorwo magithama gugikinyiria mweri 16 mweri uyu turi wa 10 kana wa Oktoba. Aikari aria maraikaraga nyumba ino ni magikoretwo makirwa ati nyumba ino ndikinyanirie ikiro gukorwo igigikarwo ni andu na uguo ni magikoretwo makiheo kanya kandu gukorwo magigithama ona ihenya uria kwahotekeka na muthenya wa ira kuringana na report iria tukiunganitie kuri andu hapa kule ona gutika gutire mundu na exact information ya hihi ri ni amaragikara guku andu ni marakorirwo mathama hari mundu kunikirwo thiini wa mahiga mayoguo kuringana na report imwe iria tukoretwo tugikiungania kuma kuri andu ni ati andu aingi kana namba nene ya andu ni ragikoretwo yakirwo makorwo magithama na magikorwo makiuma nyumba-ini ino kunona ni rekiritwo tine gagikorwo ikiandikwo miandiko ya vacate. Okoguo muthenya wa ira mathaini ma thaa 5 niguo riboti kana mohoro ma nyumba ino gukorwo ikimomoka maragikorirwo makihunja muno thiini wa nenda ciothe cia ukinyaniria na gukinyiria muthenya wa ira maabitha a borithi andu aria moikaine ta mutharaba mutune kana Red Cross oro hamwe na aikari aria marigiceirie nyumba ino ni marakiyumiritie na namba nene gukorwo magigikinyia haha uguo niguo gukorwo makiwitness kana gukorwo makionera maundu maria magikorirwo makihanika. Undu ungi ni ati ono muthenya wa umuthi considering ni muthenya wa thiguku koguo andu namba nene ya andu matikiri mawira-ini ona no mokite kana ni meyumiritie gukorwo makiwitness maundu maria marathie na mbere ma macini gukorwo ikihukurio kana ikorwo ikiumburia mahigoro hamwe na cuma na mawaya. Na hihi ri ungirora ni ukiona kuri na indo cia andu ringi andu mataragikoretwo maruta indo ciao ciothe ni kuri night ni kuri na mattress kuri na indo ingi gikomete guku uguo na gukinyiria theci ndire hari kindu kingihona kwererio thaa ici hihi mundu urakoretwo utoete indo ciake ciothe kumagia nyumba-ini ino ririkana gutiri na report nginyanu cia hihi ri hari mundu ungikorwo tereire muoyo wake haha uguo kana hari andu marakorirwo magitharwo kuma kuri mutino-ini uyu ende kuratuika kuri na mutumia na mwana wake maragikorirwo makirutwo nyumba-ini ino na maragikorwo makiguthukio thibitari-ini. Undu ungi wa mwanya ni ati hari mundu utaragia muno ni urakihunja nenda-ini cia ukinyariria kana thiini wa nyumba cia mohoro kuratuika ni aragikorirwo kana kuratuika ni aragikorirwo akiokolewa kana gukorwo akihonokio nyumba-ini ino. Na undu wa Kieha muno makiria ni ati nyumba iria irigiceirie nyumba ino nyingi ciacio ni ironeka gukorwo itari na muthingi mwega tondu hari nyumba twarikia kuona hari uguo iri na cracks nyingi no neno iri haha uguo thutha wakwa kuratuika andu ni marakirirwo mahame na ungirora ni rona andu matikioete indo ciao tondu kuri na nguo andu marakianikite ona gutika andu marauga matiri maraheo kanya ga gukorwo makiruta indo ciao nyumba-ini ino ona gutika nyumba ino yago ino irakiguire muthenya wa ira ni rakorirwo ki affect ino tondu ni rakimiguthire mwena-ini uyu uguo na mururumo munene no koguo ri gukinyiria thaa ici ti andu ingi mari nyumba ici thiini kuona ni marakirirwo mambe maume hihi ari ta njira ya guthaitira mitino muno makiria. Tukuhoya ati andu aria kana thirikari ya mwena uyu uguo ni gukorwo ikihiwa na ihenya gukorwo iki access nyumba iria cikaragwo ni andu gicigo-ini giki tondu ngirora nyumba ici ni nyumba ndaihu ni nyumba iria na ngorofa nyingi muno makiria kuma ngorofa 4 5 6 guthie na iguru. Koguo ri ni wega tondu ngiona no ikigwa hihi ni magirirwo nginyagia iri ikuhiriirie ici ni iciagirirwo gukorwo igikwo kindu gigitwo assessment nigetha gutigirira aria angi maragikara nyumba ici ciri haha uguo miturire yao ndiri hatikaine ona hanini. Tuthiite na mbere na kuhura kambi nigetha tukorwo tukimenya kana hihi ri kwaya gukorwo na undu ona umwe ugukorwo gikiyumiria nigetha undu wothe ungiyumiria hihi kungikorwo na mundu kwamite guku gwakorwo akirutwo ni tugukorwo tugikumenyithia macio nimo marathie na mbere na kwiyumiria thie na mbere nawe kuhura kambi guku gwa Jungwa Diaspora Television niguo tuthie na mbere na gukumenyithia maria marathie na mbere na kuhanika. Nie njitagwo Wambui wa Bahu na guku guo ni gicigo-ini gia Kahawa West kuria nyumba ya ngorofa mugwanja iragikorirwo ikimomoka muthenya wa ira mathaa-ini ma thaa 5.